It's a sad and heavy day as Kenyans join hands na gũkorwo magĩcakayana one of Kenya's greatest comedians ũrĩa ũrĩkĩtie gũkuĩrwo nĩ kana gake. Ndeto ciatiga aingĩ mũno na kĩeha na maithori na makĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na oho nĩ macakaĩte ndeto ĩngĩ ĩtigĩte bũrũri mũgima na kĩmako kũrĩa abitha ũmwe wa borithi arakorirwo akĩratha mũtumia ũmwe rithathi kĩrabu-inĩ mwena wa Naikuru, na rĩu ndeto ĩrakorwo ĩgĩthundũka atĩ the lady has sadly passed away. She had been rushed to hospital na kũrĩa aragĩkorirwo agĩtangĩkĩrwo, but sadly she succumbed. The lady by the name Laura Kaswira erikanĩte nĩwe mwene kĩrabu gĩkĩ na maragĩkorwo makĩhana ta magĩa na argument na mũborithi ũyũ, na thutha ũcio gũkorwo akĩmũrathũkĩria rithathi 4 na ĩmwe ĩrakwama mũnyiginyigi-inĩ wake, na that is how she sadly succumbed after suffering serious injuries. Na Akenya nĩ monanĩtie kĩeha kĩao na maithori mao, oho kũrakario kwao nĩ gĩko gĩkĩ. A police officer conducting himself in such a manner nĩ ũndũ ũmatigĩte mena kĩeha mũno na magĩkaĩra kĩhoto kĩa Laura Kaswira na makĩhoka thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria famĩlĩ yake kuona kĩhoto gĩake. Na already mũborithi ũyũ nĩ erĩkanĩte atĩ nĩ akinyĩtio igoti-inĩ virtually though on a virtual hearing nĩgetha agĩtĩke thitango yake, na hoping nĩ gũkorwo akĩona kĩhoto gĩake. Our deepest condolences to the family, may she rest in eternal peace. Na rĩu kũrĩ comedian ũrĩa ũrĩkĩtie gũtigwo nĩ kana gake, nĩ comedian wĩ ngumo mũno, Muthekania wendetwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, a very talented young man ũgwĩtwo Crazy Kana. He sadly shared the sad news during a launch ya Happy Country show yake kũrĩa arakũngũyagĩra na gũkorwo agĩtabania igongona rĩa mwanya mũno rĩa comedy anyitanĩire na fellow comedians na celebrities gũkũ bũrũri-inĩ, and that is where he shared the sad news. Oho agĩkiuga nĩ wega andũ gũkorwo makĩnyitanĩra and always checking up on one another, checking on your friends, your family, tondũ you never know what someone is going through. He has revealed his son passed away 4 days ago. Newborn gake marakoretwo matanahĩrwo nako, but he is sadly no more. Na ndeto ici gatiga Akenya na maithori na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya na kũnyitĩrĩra Crazy Kana ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. O makiuga nĩ magega mũno nĩ kuona how strong he is, tondũ he was still able to pull his show and also do a commendable job on his Happy Country show. Thĩinĩ wa gũkorwo mani akuĩrĩirwo na kana gake. Our deepest condolences kũrĩ Crazy Kana and the baby's mom. Poleni sana. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.